Nĩ kwoerera waki wa thibitarĩ wa JM Memorial na ũrĩkĩrĩrie kũrĩa thire ministry ya ũgitĩri wa bũrũri kũiyũkia tabarĩra ĩyo ĩrĩa waki wayo warũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 88% nĩ ũndũ wa kwaga gwa kĩgĩna gĩa kũũrĩkĩrĩria. Hiyo hospitali mimi nitatengeneza, nitamaliza, nitaweka equipment. Nĩ rĩanĩrĩra rĩrĩ rĩhithũkĩte rĩaya gũkorwo rĩcũngĩrĩirie mũingĩ wa Nyandarua kũũrwo nĩ makĩria ma ciringi birioni 1.5 iria thirikari ya kaunti ĩyo yarĩkĩtie kũhũthĩra arĩ ciringi mirioni 900 cia gũcenjia mabati ma asbestos thibitarĩ-inĩ ũyũ, ũndũ ũmwe na ciringi mirioni 615 iria kaunti yarĩkĩtie kũrĩha mwene kandarathi ũrĩa wahetwo wĩra wa thibitarĩ ũyũ. Is proposed completion of works and removal of asbestos roofing at JM Kariuki level 5. You gave out a tender of 988 million 361,140. It is them, the Department of Defense, who included the removal of asbestos, because there are some buildings in the old JM hospital which have asbestos. But the bulk of the money will go to the towards the construction of the 5-story. You had budgeted 100 million for JM Kariuki Hospital. I imagine that you'd have budgeted another 100 million in the next financial year. Why don't you get this money and then still ensure that this money goes to the Department of Health so that we don't divert this money and use it for other purposes, and then it defeats the reason why the government was helping us. Maseneta nĩ mokĩrĩire rĩanĩrĩra rĩrĩ ta gũkorwo rĩtarĩ na mũthingi o wothe wa kĩwatho wa kũrĩkinyanĩria, kuona gũtirĩ ngirimiti ona ĩmwe yekĩranĩirwo gatagatĩ ga thirikari cierĩ gũkinyanĩria ũthamia wa tabarĩra ĩno kuma kũrĩ thirikari ya kaunti nginya kũrĩ thirikari nene, kũrĩ ona wakiri wa kaunti ũndũ ũmwe na wabici ya ũgũri na wendia ya kaunti itakuruhanirio. It is safer for you to have an agreement with the national government. It is actually a legal and constitutional requirement, because next time when it is somebody else, you cannot tie them to this sort of agreement. If you want the help of the DOD or the national government, we must go back to the meaning of Article 187 and the provisions of the Intergovernmental Relations Act to ensure that that transfer is lawful. Some of us don't put much value to those roadside declarations by the president. 4.1 says that the responsibility is only one responsibility, 100,924,000. There is no other responsibility that was left in the hands of the county. Ndamathi ĩngĩgũmĩire gavana Kĩarie Badirisha nĩ kuongerereka kwa mathirĩ ma kaunti ĩno nginyagia ciringi birioni 5, ũndũ ũrĩa kamĩtĩ ĩno ĩgwetire ta ũgwati mũnene kuona kĩgĩna gĩothe kĩrĩa kaunti ya Nyandarua ĩgayagĩrwo nĩ ciringi birioni 6.2. If 80% of your total revenues is amounts owed to suppliers, staff, and other entities, I don't know whether Nyandarua should be dissolved, because it's technically insolvent. The management has budgeted 347 million towards settlement of pending bills in the original budget, and has already cleared pending bills worth 284. Badirisha uma na ihinda iritũ gũtarĩria gĩtũmi kĩa akorwo atarĩhĩte maingĩ ma mathirĩ maya, kũrĩa eranĩire nĩombĩte kamĩtĩ ya mwanya ya kũmathũrima nĩguo gũkũra na wagĩrĩru wamo mbere ya marĩhĩte, gũkũ akiuga arĩ na mũbango mũrũmu wa kũrĩha mathirĩ maya o kahora. Identify the pending bills which are payable, and out of that, that is why we have that payment plan. Like last year, we planned to pay 347 million as per our ability. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Tukiugukira riboti ya kieha ni ati family iria endwa ao makuĩrĩire mbara-inĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ka mabũrũri ma Russia na Ukraine nĩ ciũrĩtie thirikari ĩgathĩke mĩtaratara ya gũthaitĩra Akenya na kũmagirĩrĩria gũtwarwo mbara-inĩ ĩyo kũrũĩrĩra bũrũri wa Russia ta ũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ hau kabere. Na rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ family ĩmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩnoru Mũkũrwe-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ĩrĩa ĩtabanirie igongona rĩa mathiko ma mwendwa wao ona matarĩ na mwĩrĩ wake ũrĩa wakuĩrĩire mbara-inĩ ĩyo mweri-inĩ wa Dithemba mwaka mũhĩtũku. Mwandĩki witũ Edwin Bogwa na riboti ĩno. Thutha wa kwĩrĩrwo mawĩra na kuoha thabarĩ nginya bũrũri-inĩ wa Russia, rĩu Akenya aya matigĩtwo hatĩka-inĩ ya kũhonokia mĩoyo yao thutha wa gwĩkora haro-inĩ gatagatĩ wa bũrũri wa Russia na Ukraine, ũndũ ũrĩa marauga matierĩgĩrĩire makiuma gũkũ bũrũri-inĩ. Niliona kifo na macho, lakini Mungu aitwe tu Mungu sababu Amwe ao arĩa mahonokete na kũhota kũhũndũka gũkũ bũrũri-inĩ nĩ matarĩirie ũrĩa mekorire mbara-inĩ ĩno. Nderirwo mawĩra ta nderirwo wĩra wa gũthiĩ wĩra wa ndereba, no hĩndĩ ĩrĩa ndakinyire bũrũri-inĩ ũrĩa ndoirwo ngĩtwarwo training gũthiĩ gũ train ta military, na ndathiĩ gũ train ta military nĩ ndaregire ngĩmera niĩ ndigũka wĩra ũyũ wa military, but nĩ gũbocwo ndabocirwo ngĩ train ta military na ngĩtũmwo front line. Duncan Chege ũrĩa waumagarire gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Russia mweri wa 10 mwaka mũhĩtũku nĩ atarĩirie ũgwati ũrĩa ũkũrĩire maitho a Kenya arĩa marĩ mbara-inĩ ĩyo. Front line nĩ ciimba theri ci kũu, only dead peoples, dead bodies I mean. Kuna drones zenye zinapita juu na inaenda na speed kubwa sana. Rĩu drone icio, drone icio ciroraga andũ mũno kũrĩa na landmines. Landmines ziko kila mahali. Yes. Chege ũrĩa wacokire bũrũri-inĩ ciumia 2 hĩtũku akĩaria igongona-inĩ rĩa Charles Waithaka ũrĩa wakuire mweri-inĩ wa Dithemba akĩrũĩra bũrũri wa Russia augĩte aheirwo wĩra nĩ mũtumia ũĩkaine ta Virginia. Agent me gũkũ Kenya marahenia andũ mawĩra marĩa matarĩ mo, makĩmenyaga wega ũrathiĩ kũrĩa ũthiĩ ũgakue, tondũ watũmwo front line hatirĩ na njĩra ya gũ survive. Niĩ no harĩa Ngai aranjiguĩrĩire tha akĩhe idea ngĩtua ndĩ mũgũrũki, nake commander Ngai akĩmũhutia, nderire Russians acio manjũrage, akiuga njokio kũrĩa arĩ. Igongona rĩa mathiko ma Charles rĩtabanĩtio na njĩra ya mwanya amu gũtiuma na mwĩrĩ ta ũrĩa ũrĩ ũndũire. Kĩeha na maithori nĩ igũmĩire bamĩrĩ na arata makĩgeria gwĩtĩkĩra gĩkuũ kĩa mwana wao thengia wa kwaga kuona mwĩrĩ wake gwĩkĩra ũira. Saying that is the duty of the Kenyan government to bring back all Kenyans, whether dead or alive, in Russia. Their families need them, their community need them, and they have a right to be given a decent burial. Gacũmbĩrĩ ka igongona rĩrĩ kauma gwakia mĩcumaa 31 arĩ rũri rwa mĩaka ĩrĩa Charles araturire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbugua. Thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo ĩkoretwo ĩgĩtabania mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa thukuru cia kothi cia moko ĩrĩ na muoroto wa gũtigĩrĩra rĩrĩa arutwo marĩkia mathukuru kana marĩkia mathomo mao marĩ na ũmenyo wa kũmahotithia kuona mĩeke ya mawĩra ĩmwe kwa ĩmwe kana mahote kwĩyandĩka. Kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo thĩinĩ wa thukuru cia TVET Esther Mworia, kũgayũkanio na kũnyihio kwa ihinda rĩa kothi iria arutwo marathomera kinyagia ihinda rĩa mĩeri 3 nĩ gũgũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ ingĩ kwĩgwatĩra mawĩra ma naihenya ũkĩringithania na mĩaka ya hau kabere. Ngina wa Wandurwa na riboti ĩno. Mogarũrũku thĩinĩ wa sekta ya gĩthomo na makĩria thĩinĩ wa thukuru cia TVET makoretwo magĩkinyanĩrio o kahora, thirikari ĩgĩtanya atĩ arutwo arĩa maingĩra thĩinĩ wa thukuru ici nĩ megĩra na ũtaaramu ũngĩmahotithia kwĩgwatĩra mawĩra na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. Gatagatĩ ka mogarũrũku marĩa makinyanĩirio ica ikuhĩ nĩ gũbangwo kwa mũtaratara wa mathomo kũrĩa kothi ikoretwo ikĩgayanio na gũkinyanĩrio thĩinĩ wa matĩna ma mĩeri 3. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa thukuru cia TVET Esther Mworia agĩtarĩria atĩ ũtaaramu ũrĩa arutwo megwatĩra thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ no ũmahotithie kwĩgwatĩra mawĩra. By the time that young person is out of training in 3 months, they have employable skills so that even if for whatever reason, mainly economic, one is not able to be in training much longer, then one can exit with a competence, be able to take up employment, and probably, if need be, come back. Mworia agĩtarĩria atĩ anyiti itemi sekta-inĩ ĩno nĩ maikarire thĩ na kũgĩa na gĩikaro nĩguo kũiguithanĩria nĩ mbeca cigana arutwo mabatiĩ kũrĩha ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 kũringana na ngathĩ ya o mũrutwo ya mathomo. For modular, okay, level 3 was capped at 35,000. Level 4 will therefore be 70,000. The two modules, okay, etc., etc. So you can see, you can compare that 35,000 with the former highest, which was, call it 50,000. Ona kũhanĩra ũguo, mateta ma gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma arutwo thukuru-inĩ ici ti ũndũ mũgeni. Money is never enough. Resources will always be scarce. So yes, sometimes we would be struggling. But that does not mean as government we are not making as much effort as possible to be able to allocate these resources to our young people. Ũnyihu wa kĩgĩna kuma kũrĩ thirikari hamwe na bamĩrĩ nyingĩ gũkorwo itarĩ na ũhoti wa kĩmbeca nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa macũngĩrĩirie namba nene ya arutwo kwamba gũtiganĩria mathomo. Ona kũhana oro ũguo, Muoria agĩtarĩria atĩ mũtaratara ũyũ wa mathomo nĩ ũkũmahotithia gũcokereria na gũtwarithia na mbere kuma harĩa mũndũ atigĩire. There's a household part of it, part of the fee payment. And what would happen is that probably, especially now that there is a lot of kiangazi in Kenya currently, there could be a bit of a problem with parents and students therefore being able to meet that part of the payment. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ. Mwiroreri, riboti ĩgũtũnengereria mweke wa gũikĩria o hanini, ndũgathiĩ kũraya, nĩ ndĩracokereria na mangĩ. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial star 811 star 622 hash. Say yes to a box full of what you love only on your StarTimes decoder. Recharge your monthly subscription today. Dial star 858 hash for self-service. Stay connected for heartwarming stories to edge of your seat action. Bravo 4, this is Dragon 26. There's something for every mood, every moment, every kind of love. Because love isn't one thing. It's everything you enjoy together. Renew your subscription and unwrap endless entertainment. Download the StarTimes On app to enjoy all your favorite shows and stream live channels on the move. StarTimes, enjoy digital life. Allo, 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 Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mavujing, Mr. Sababisha bana, kijana wa mamake, siko solo, ceremony master, bonga nao. Check, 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 brr, ba. MC Ghetto Child, but like 90s dance, allows you. Ivan Mitchell Francis, IMF for short was he name. The ceremony master, MC Ghetto Child, plus DJ Jazz 254, aka the musical judge. So if you wanna catch a groove, wanna feel the siren vibe. Cause a time at a bed you kwangore, cause ya cause you divine, atanama, no tiuye. MC Ghetto Child sapana jembe teshi mtu wangu tugu dawa zapo K24 Kameme TV 2 channel kila saa to Juma pale hivyo K24 TV na Kameme TV kuanzia oya saa 5 hadi saa 7. Two good hours of nonstop this and that, local content mtu wangu, international content, my interviews ama artists local and international artists them also audio. Tumesema jo musical judge. Mwĩroreri mwende, nĩ ndacokereria tũthiĩ na mbere na marĩa matigarĩte, na nĩ atĩ kamĩtĩ ya ithurano mĩaka gũkũ bũrũri-inĩ IEBC nĩ yamũrĩte Moses Ledama Sunkuli ta mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ĩyo kwa ihinda. Kũgerera ndũmĩrĩri ya mwanya, IEBC yoete ikinya rĩrĩ thikũ igĩrĩ tu thutha wa Marijan Hussein Marijan gũtiga wĩra thĩinĩ wa kĩrĩa kĩrĩkanĩte nĩ ũiguano wa hamwe. Sunkuli kwa ihinda rĩrĩ atungataga ta kamĩcina mũtabania wa mĩhang'o ya ithurano na ekũnyitĩrĩra gĩturwa gĩkĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 6 kana nginyagia rĩrĩa mĩhang'o ya kwamũra mũrũgamĩrĩri mũnene mwerũ ĩgakinyanĩra o kĩrĩa gĩgoka mbere. Na tũgĩrora riboti ĩngĩ nĩ atĩ itua rĩa President wa tene Uhuru wa Kenyatta kwanĩrĩra mogarũrũku ũtongoria-inĩ wa ngwatanĩro ya Azimio nĩ rĩtumũrĩte ciũria nyingĩ meciria-inĩ ma mũingĩ, aingĩ makĩyũria kana ngwatanĩro ĩno nĩ ĩgakorwo na uge ũteti-inĩ wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. No kũringana na athathaũri a maũndũ ma gĩũteti, gĩkĩ no kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ amu nĩ kĩonereria ũteti wa bũrũri nĩ hĩndĩ ũreyarĩra makĩria harĩ kũbanga gĩtama kĩa mwena wa mũng'ethanĩro. Kimani wa Ngũnjiri na riboti ĩno. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrarekereirio nĩ ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya Azimio, ĩgiĩ mogarũrũku ma ũtongoria ngwatanĩro-inĩ ĩno, yurugĩte ũteti na gũtiga ciũria nyingĩ cia nĩ kandi ĩrĩkũ ĩngĩkorwo ĩgĩthakwo nĩ Uhuru. Thĩinĩ wa mogarũrũku maya, mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka aranĩrĩirwo arĩ we ũgũkorwo arĩ mũtongoria wa Azimio, kũihũria ithenya rĩa Raila Odinga ũrĩa wĩrĩgĩte kũhurũka, Carol Omondi agĩtuo mwandĩki mũnene, Philip Kisi agĩtuo mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngwatanĩro ĩno, gũkũ nake mũmbunge wa Suna East Junet Mohammed akĩeherio ũtongoria-inĩ. No nginya nake asigno kana kũrĩ na opposition kana gũtirĩ, tondũ gwĩ Kenya Kwanza na kũrĩ Azimio. Icio nĩcio coalition iria ciarũĩire gĩthurano kĩa 2022. No mwena ũyũ wa Azimio, Azimio no nginya ĩngĩrũmĩrĩra makinya marĩa marĩ ho, tondũ thirikari no ĩteng'ere mũno kũme disqualify. No kũringana na mũthomi wa maũndũ ma kĩũteti Professor Peter Kagwanja, itua rĩrĩ rĩa Uhuru rĩaya gũkorwo rĩkuĩte ũteti makĩria na kĩrĩa kĩronekana ũthiũ-inĩ, na augĩte atĩ Uhuru aya gũkorwo arĩ mũbango-inĩ wa gũcokanĩrĩria mũng'ethanĩro akĩhũthĩra iburi rĩrĩa rĩrĩ ho kĩwatho. Azimio rĩu nĩyo platform ĩrĩa Uhuru arahũthĩra ahana ta chair wayo kũ mobilize opposition. Already nĩ akĩmĩkĩte move, akoya Kalonzo akamũcokia harĩa Raila ararĩ nĩgetha gũtigakorwo na ithenya. No angĩkorwo ĩno nĩ ĩmwe ya kandi iria cirathakwo nĩ Uhuru, kũrĩ na kĩũria kĩreyumĩria kĩa nĩ atĩa arĩa matarĩ thĩinĩ wa mũng'ethanĩro mbere ya 2022 magũkuruhanio thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno. Ũmenye hĩndĩ ĩrĩa Azimio yarĩ kuo, Gachagua ndarĩ wa Azimio, arĩ wa mwena ũrĩkũ ũrĩa ũngĩ. Rĩu kĩũria kĩrĩa hihi kĩngĩkorwo gĩkĩũrio nĩ atĩrĩrĩ, tondũ mwathondeka mwacokia Azimio rĩ, na Azimio nĩwe gũtũtongoria kana nĩ coalition ĩngĩ tũrathondeka? Na coalition ĩyo tũgũthondeka rĩ, ĩgũtongorio nĩ Uhuru, ithuĩ nĩ twĩtĩkĩrĩte atongorie. Ũguo Uhuru nake arĩ na negotiation egwĩka, kana agĩrĩirwo gwĩka, nĩgetha andũ acio othe amete. Kuma rĩrĩa thirikari ya ũrũmwe yathondekirwo gatagatĩ ga kĩama kĩa UDA na ODM, gũkoretwo na ciũria nyingĩ ciĩyumĩrĩtie cia kana Azimio no ĩtarwo gũkorwo ĩrĩ thirikari-inĩ thutha wa atongoria arĩa marĩ thĩinĩ wa Azimio kũheo iturwa thirikari-inĩ, na itua rĩa President Uhuru rĩronekana ta ĩngĩkorwo ĩrĩ njĩra ya kũheana mũrũgamo wa atĩ ngwatanĩro ya Azimio noyo ĩtambũrĩkanĩte kĩwatho ta mũng'ethanĩro. Ũkũririkana Mũtahi wa Kagwe, kũririkana Mwangi wa Iria, mũndũ ũgwĩtwo Lee Kinyanjui na Mũrĩithi. Ndĩtu Mũrĩithi wa kũrĩa Laikipia, othe nĩ maingĩrire thirikari na gũkoneka tarĩ Azimio yaingĩra. Ngwĩciria kĩu no kĩũria gĩgũcokio tondũ nawe ndũngĩkĩbanga gũkĩrũa mbara na mũndũ ũrĩa nake wĩna andũ aku kuo. No ningĩ kwaya gũkorwo atĩ Uhuru nĩ arambĩrĩria kũheana ndariri cia tene cia ũrĩa mĩario ya nũ ũkarirũkia bendera ya mũng'ethanĩro ĩngĩrĩkĩrĩra. Na nĩ arambĩrĩria gũtangatha harĩa arĩ, na nĩ ũkuona ndarĩ na mbara na Kalonzo, tondũ ũngĩkorwo na mbara na mũndũ ũcoke ũmwĩkĩre gĩtĩ, na at the same time kĩũria gĩkorio kana Matiang'i no agagĩkorwo arĩ candidate ya president. As far as we know nĩ atĩ Uhuru nĩ open. Kĩndũ kĩrĩa kĩroneka akĩenda nĩ atĩ nĩ arenda andũ makorwo manyitanĩte. Ndama ĩngĩ ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩgĩthakwo haha nĩ ũhotekeku wa atĩ mũng'ethanĩro nĩ ũrarongoreria kũiyũkia gĩcunjĩ kĩmwe gĩa kĩama kĩa ODM kĩrĩa kĩronania kũregana na thirikari ya Kenya Kwanza. Dalili ĩno ĩkĩonanio nĩ kweherio kwa Junet Mohamed ũrĩa ũranyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza na ningĩ gwĩkĩrwo ũtongoria-inĩ wa Azimio gwa Karuri Omondi. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa Azimio ĩrokire na ũrĩa ĩrabangirwo ĩroneka andũ a Nyanza, Luo Nyanza particularly marĩ thĩinĩ mũno wa Azimio. Ũguo nĩ kuonania atĩ opposition ĩrĩa ĩka face Ruto ĩgakorwo na ODM thĩinĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Onjoria mwena wa Rwai barabara-inĩ ya Kangundo kaunti-inĩ ya Nairobi marokire gũtũngwo nĩ kĩmako thutha wa kũmomorerwo kũrĩa marendagĩria indo ciao na indo ciao cia mamirioni ma mbeca igathũkangio. Onjoria acio matarĩirie matũngĩtio hathara ĩno ona thengia ya gũkorwo nĩ mararĩ na gĩikaro na ũtongoria wa kaunti ya Nairobi kũmahinyĩrĩria makĩrwo thoko nĩguo makahota kwendia indo ciao matarĩ na wagagu wa kũhamũrithio. Mwandĩki witũ wa Mbui wa Njũgũna na riboti ĩno. Hathara ya kũmomorwo gwa ibanda cia onjoria arĩa marendagĩria mĩkĩra-inĩ ya barabara mwena wa Rwai nĩyo ĩrokire kũmatũnga gũkĩrĩkana ũmomori ũcio ũtabanirio mathaa-inĩ ma ũtukũ. Kũringana na onjoria aya nĩ atĩ mũthenya wa ira nĩ maratabanĩtie mũcemanio na minista wa wonjoria kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa maraiguithanĩirie atĩ nĩ gũgwakwo thoko na onjoria mathamio. Kũrĩ andũ maitĩte mĩrigo mĩnene, andũ acio moka gũkũ makinyanga gĩtũngũrũ kĩa andũ, mathũkangia meroni cia andũ, maembe, mathũkia indo nyingĩ mũno cia andũ, na nĩ maratwĩrĩte ira gũtikũmomorwo. Yarutirie gwakwo 2023 nĩguo yarutirie gwakwo, na barabara ĩyo ona tuoka twahũrĩrwo ndĩcokaga gwakwo. Tũgũkĩũria atĩrĩrĩ, ciana citũ rĩ na atumia aitũ rĩ, tondũ monagĩra indo gũkũ rĩ na mathomithagĩria ciana gũkũ rĩ, megũthomithĩria kũ? Onjoria aya rĩu makahĩte kũhamũrithio mateharĩirie amu matirahetwo notithi ya kwehera gũkũ magĩkaya na kuga gũtirĩ kũndũ mangĩenderia indo ciao amu thoko ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nao nĩ yegwatĩirwo. Nĩ gũtũthakĩra makoretwo magĩtũthakĩra, kwĩna thoko na gũtirĩ na thoko, tondũ no ngĩkwĩra gũkũ nĩ gwakwa na agĩgũkwĩra ingĩra mũciĩ wakwa nĩ wake. Koguo akorwo ĩyo nĩ thoko ya public market, thirikari nĩyo yagĩrĩirwo gũtũtongoria gũthiĩ kũu. Kũrĩa twatwarirwo rĩ, tũtũraga tũthĩnagio nĩ mĩkora, tũtũragio tũthĩnagio nĩ anake, ona mũtumia tondũ ndangĩiga mboga ndarĩ kĩndũ angĩcoka aige. Tũgwĩka atĩa bũrũri ũyũ tondũ nĩ witũ? Hamwe na ũguo mahinyĩrĩirie atongoria a mwena ũyũ kũmakĩra thoko ta ũrĩa meranĩire nĩguo mahote kwendia indo ciao matarĩ na wagagu wa kũhamũrithio. Karauri MPs arĩa angĩ tũrona makĩtwara thoko thĩinĩ wa constituency ciao. Kaĩ we kaĩ ũthiaga gũtũcereria andũ ĩ, kaĩ wathire mbunge gwĩka atĩa? Ithuĩ twakũheire kura itũ, no kura itũ tũtimĩonaga. Ugaga wĩ thirikari-inĩ, gũtirĩ kĩndũ ũtũrehagĩra. Onjoria aya hamwe na ũguo marokire kũhinga barabara ya Kangundo ĩrĩ ta njĩra ya kũhinyĩrĩria thirikari ya kaunti gũthikĩrĩria makaya mao, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kũrũgama kwa mĩhang'o kwa ihinda. Ngĩribotera Kameme TV ngetwo Wambui wa Njũgũna. Kũngĩ nakuo thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ yathĩtwo ĩrĩhe andũ matanyihĩire 1,000 arĩa mathuranagia gĩko kĩara-inĩ kĩa Dandora gũkũ Nairobi o mũndũ ciringi 25,000 nĩ ũndũ wa kũmathũkĩria rĩera. Kũringana na itua rĩa mũcirithania Ann Omollo wa igoti rĩa Kisii, ihoto cia andũ aya nĩ ciagararĩtwo kumana na kũrĩa marutagĩra wĩra ũyũ na thirikari ya kaunti nĩyo ĩremetwo nĩ kũramata gĩko, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire andũ kũrutaga wĩra kĩara-inĩ gĩkĩ. Igoti inene ũmũthĩ nĩ rĩathanire thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩrĩhe andũ 1,032 arĩa monganagia gĩko kĩara-inĩ kĩa Dandora gũkũ Nairobi o mũndũ ciringi 25,000 kumana na kĩrĩa igoti riugĩte nĩ kwagararwo kwa ihoto cia andũ aya. Agĩkinyanĩria itua rĩrĩ, mũcirithania Ann Omollo augĩte thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩyo ĩgondereire harĩ kũruta wĩra wayo wa kũramata ũrĩa gĩko kĩagĩrĩire nĩ gũteo, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire makiri ma Akenya kwĩhe wĩra kĩara-inĩ kĩu wa gũthutũkania gĩko. Asserted and agreed with the claimants that there were substantive breaches of their constitutional rights, fundamental rights in the Bill of Rights, touching on the environment, and therefore the court exercised its discretion, as is provided for, to award the claimants damages to the tune of 26 million shillings. Kũgerera wakiri wao, andũ aya maugĩte makoretwo makĩrutĩra wĩra kũndũ gũtagĩrĩire na matarĩ na indo cia bata cia kwĩgitĩra, na nĩ mongereire kuga baita ĩrĩa monaga thutha wa kwendia maratathi ma mĩnyore marĩa marogotaga ndĩngĩringithanio na mogwati marĩa mageragĩra kumana na mĩrukĩ mĩũru na ndogo ĩrĩa mahihagia kĩara-inĩ kĩu. And we are saying that that was a good judgment. It was a positive step in terms of the enforcement of rights under the environmental law, and to the extent that governments and governmental entities must be held accountable if they fail to do that which they ought to do as per the Constitution in terms of ensuring that Kenyans enjoy clean and healthy environment in terms of water and, in this case, clean air. Ona kũrĩ ũguo, thirikari ya kaunti ya Nairobi kũgerera mũrũgamĩrĩri wa marĩa matũrigicĩirie Walton Wenga nĩ yugĩte andũ acio matikoragwo marĩ aruti wĩra a thirikari ĩyo, na ũguo thirikari ĩyo ndĩrĩ na wĩigĩrĩrĩki wa gũthingata mĩrutĩre yao ya wĩra kana kũmahe indo cia kwĩgitĩra makĩringithanio na aruti wĩra 42 arĩa thirikari ĩyo yandĩkĩte kĩara-inĩ kĩu na arĩa ĩheaga indo cia kwĩgitĩra na kũruta wĩra wao. If you go to the ground, to the Dandora dam site, you'll realize that there are severe effects on the community. It's not just, remember, in this case we picked a sample in terms of the waste packers, but you have those other communities and peoples that are resided there who are also facing the same environmental consequences in terms of failure by the government to properly manage the Dandora dam site. Cira ũyũ ũrahandĩtwo igoti-inĩ nĩ andũ atano handũ-inĩ ha acio angĩ kũrĩa marathitangĩte thirikari ya Gavana Sakaja makiuga nĩ yagĩte gũthingata mendekithia ma honge itiganĩte, imwe irĩ cia kĩmabũrũri ta Bengi ya Thĩ, iria ikoretwo igĩka ũthuthuria na kuonania kĩara kĩu nĩ ũgwati kũrĩ mĩtũrĩre ya mũingĩ. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation. For reporting that digs deeper and informs better. Nĩ twĩrute kũmatha kĩrathimo kĩa Ngai na wega wake, nĩ amu kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrũmbũyagia arĩa matarĩ hinya. Ũcio Jehova nĩ arĩmũhatũraga hĩndĩ ya mathĩna. Twĩrute kũmatha irathimo cia Ngai. Kwĩgwatĩra Skiza Tune kũrathimwo, hihinya star 811 star 227 hash. Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV. Tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV. Tũkĩrung'a ũrĩa mawatho, mĩtaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. O rĩngĩ nĩ ndacokereria tũng'etie mangĩ marĩa tũkũharĩrĩirie, na nĩ atĩ President William Ruto nĩ ahinyĩrĩirie atongoria maige keheri-inĩ ũteti wa ũkabira na metĩkĩre kũhĩmbĩria ũteti ũtarathutũkania mũingĩ wa bũrũri na mĩthingi o yothe. Mũtongoria wa bũrũri arĩtio hĩndĩ ya kũrekereria mbeca cia kũhũra njeki mbeũ njĩthĩ mũbango-inĩ wa Nyota mwena wa Malindi kaunti-inĩ ya Kilifi kũrĩa oririe mũingĩ wa mwena ũcio mũnyite mbaru na thirikari yake. Mũmbi wa Chege na riboti ĩno. Nĩ tabarĩra ĩrĩa thirikari ĩreranĩra gũkinyia icigo ciothe cia bũrũri nĩguo kũhũra njeki mbeũ njĩthĩ rungu rwa mũbango wa Nyota ũnyitanĩri-inĩ na bengi ya thĩ World Bank. Muoroto mũnene arĩ gũthondekera mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra na gũtigĩrĩra nĩ merũgamĩrĩra kĩmũtũrĩre. The World Bank does only three things in Kenya, and that is jobs, jobs, and jobs. In addition to partnering and supporting you in implementing Nyota, our entire program is squarely focused on supporting Kenya to create more, better, and more inclusive. Hii pesa tunataka iwasaidie so that after 2 months of mentorship, 3 days of training ile mtaenda hapo, mutaweza mtakuja tena, tutakuja kuwatembelea tena tuwapatie hiyo disbursement ile itakuwa imebaki. Pesa ya mradi wa Nyota ni 50,000, itafika 50,000 by the time the program is completed. Leo hapa mnaondoka na pesa milioni 124. Hapa hapa kwa masaa machache, in another few minutes. Nyinyi mnanielewa? Ndio muweze kufanya biashara, muweze kujisimamia, muweze kujipanga, ndio kwa pamoja tuweze kubadilisha taifa letu la Kenya. Akirekereria mbeca ici mwena wa Malindi kaunti-inĩ ya Kilifi, President William Ruto nĩakumithĩtie ũteti wa ũkabira ũrĩa kwa ihinda iraya ũthutũkanĩtie icigo imwe, akĩũria mũingĩ kuma gĩcũa-inĩ matigetĩkĩre gũtigwo na thutha rita rĩrĩ. Kuna watu hawana maono, hawana mpango, hawana sera, ni vitimbi, ni chuki, ni ukabila, ni ubaguzi. Hiyo ndio trademark yao. Lakini Kenya hii kwa mapenzi ya Mungu, inshallah tunaibadilisha tuki hatua kwa hatua tukisonga mbele. Mũtongoria wa bũrũri no atambũrũkirie mĩeke ya mawĩra ĩrĩa yonekanĩte nja wa bũrũri, akiuga o kiumia gatagatĩ ka andũ 300 na 500 nĩ marathiĩ mawĩra nja wa bũrũri. No na gũkĩrĩ ũguo nĩ ũrĩtie a Kenya gwĩka ũthuthuria mbaranginyo mbere ya gũtua itua rĩa kumagara. Vijana wengine wamepelekwa ng'ambo, wanaenda kupigania nchi zingine, wengine wamepotelea kule, wanafanya mambo ya makosa kabisa kwa sababu hawakuelimika ya kwamba jichunge. Na wazazi nawaomba tafadhali, kama mtoto wako, kama kijana wako, msichana wako anaenda ng'ambo, chunguza. Kulikuwa na wakora wengi, matapeli, kampuni ambazo zilikuwa zinawaibia Wakenya. Oh, tutakupeleka hapa, lipa hii. Oh, tutakupeleka pale, lipa hii. Oh, kuna kazi mahali fulani, na ni ukora. Hawa watu wote, kampuni karibu 1,000 tulisifunga. Na tukatengeneza program. Hata nchi ambazo vijana wa Kenya wanaenda kufanya kazi, tukaandikiana na wao bilateral labor agreement. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Kũrĩ na mũbango wa kwambĩrĩria tabarĩra ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria kana iria cigũteithĩrĩria kwambatĩria ikĩro cia andũ makĩria arĩa marĩ a gĩkĩro gĩa thĩ na ningĩ kũramata marĩa matũrigicĩirie. Mũbango ũyũ ũgũkinyanĩra kũgerera foundation ĩrĩa ĩrugũrĩtio nĩ kambuni ya ũheani wa motungata ma insurance o ũndũ ũmwe na wĩigithia ya Britam ĩrĩa yugĩte kũrongoreria itugĩ itiganĩte ta gĩthomo, ũgima mwega wa mwĩrĩ ũndũ ũmwe na marĩa matũrigicĩirie. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Britam Tom Gĩtogo augĩte kũrĩ na bata wa kwarahũra andũ arĩa maikaraga icagi-inĩ citiganĩte cia mataũni arĩa aingĩ ao matakoragwo na mawĩra na ũguo akauga kũgerera tabarĩra ici ona mbeũ njĩthĩ nĩmakũheo gĩthomo gĩa kũhũra biacara. Our greatest ticket out of poverty for a lot of our communities is a good education. We need to take care of our environment. I actually consider trees as the lungs of our planet. That's one of the ways we take care of our environment, but there are many others. We know that in this part of the world, a big chunk of our economy lies on the back of the informal sector. So entrepreneurial encouragement is one of the things we want to play a part in. We are launching the Britam Foundation at a time when our communities are asking hard questions about access to healthcare, about the quality of education, the health of our environment, and the resilience of future generations. These are not abstract issues, they are lived realities. And they demand more than charity. They demand partnership, long term commitment, and solutions that endure. Our focus is clear. In health, we're committed to protecting life and dignity. We have focused, as the Britam Foundation has, on schools, health facilities, community areas where there is an existing infrastructure, and then you make the we put the system in, whatever it happens to be, a borehole pump or a water irrigation system or a water treatment plant, and there's this support system around it which makes sure that it's looked after and maintained. So Rĩu tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na nĩ atĩ mũingĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ ũreganĩte na wendia wa shares cia thirikari kambuni-inĩ ya motungata ma thimũ ya Safaricom kũrĩ kambuni ya Vodacom magĩkũa kũrĩ na njama ya ungumania thũgũrĩ-inĩ ĩyo. Makĩheana mawoni mao kũrĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna na ĩrĩa ĩgiĩ mathirĩ ma bũrũri, aikari aya maugĩte shares icio nĩ irendio na thogora wa thĩ na wa raithi mũno na rĩu nĩ wagĩrĩire kũhingũrĩrwo kambuni ingĩ onacio ciheane thogora ũrĩa cingĩgũra shares ici naguo. Gathoni wa Ng'ang'a na riboti ĩno. Wendia wa gĩcunjĩ kĩa 15% gĩa shares cia thirikari kambuni-inĩ ya motungata ma thimũ ya Safaricom nĩ ũkĩrĩirwo na njĩra nene nĩ gĩkundi kĩa mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga hĩndĩ ya kũruta mawoni mao mbere ya kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ ya kaunti ĩno mwena wa Kĩrũgũya ũmũthĩ. Nikiwa katika kamati ya fedha, memba katika komiti ya fedha. Mũingĩ ũyũ nĩ wĩkĩrĩire nganja thũgũrĩ ĩno ũkiuga kũrĩ na mũndũ ũrĩa ũrĩ gatagatĩ-inĩ ga thũgũrĩ ĩno ũrĩa ũragunĩka makĩria gũkĩra bũrũri. Ni kama umenunua ng'ombe ya maziwa, unataka kuuza, hauna record umeweka umepata maziwa aina gani, hii ng'ombe imejilipa, hii ng'ombe ni hasara, sasa tunataka kuuza. Sasa tukiangalia pale transparency inakosekana. We need to be given an opportunity to buy these shares. If the government comes to me and tells me increase your shareholding, it is giving me power to own the company. To me, I feel this is post-colonialism. Oho mũingĩ ũyũ nĩ ũrĩtie ũrĩa kambuni ya Vodacom yakinyanĩirio kwenderio shares ici handũ-inĩ ha kambuni ingĩ ona kana mũingĩ wa bũrũri na thogora wa ciringi 34 na ũguo kwendekithia thũgũrĩ ĩno ĩhingũrĩrwo kambuni ingĩ kana mũingĩ wa bũrũri. The government will lose the power of major decision making in the shares that are given in the shareholding meetings. The government will not have a say. Kwa sababu yule mtu ako na 20% na yule mwingine ako na 55%, nani kusema the 55%? How certain are we that after selling the shares in our economy, we will touch the ground man, we will touch the ground citizenship? Aikari aya oho nĩ mekĩrĩire nganja ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩrĩa gĩkaumana na shares ici, makiuga mbeca ici ciahota kũhũthĩka ũru na ciungumio handũ-inĩ ha kũguna mũingĩ wa bũrũri. The commitment the Vodacom has given to the Kenyans that we will not lose jobs, they will retain our chairman and the others they are promising. Is this not the way the rich come and soothe the poor so that they may gain or have what the poor has? Mũthĩ wa ira mũcirithania wa igoti nene Lawrence Mugambi nĩ araregire kũruta watho wa kũrũgamia wendia wa shares cia thirikari kambuni-inĩ ya Safaricom, ihoya rĩrĩa rĩraikĩtio nĩ Akenya erĩ Tony Gachoka na Frederick Ogola. Kwa lugha yote mbili, Kiswahili na Kiingereza. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Na rĩu tũkĩhungura mwena wa Gĩthũngũri nĩ atĩ aikari a matũũra matiganĩte Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ matetete kumana na wongerereku wa ũici wa kahũa, ũndũ ũrĩa marauga ũcũngĩrĩirio nĩ ũnyui wa njohi matũũra-inĩ macio. Igũrũ rĩa ũguo, arũgamĩrĩri a ithĩi ta gĩa Gatũyũ na New Thwaita maugĩte nĩ ciahingirwo kũrũmĩrĩra ũici wa kahũa, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie arĩmi gũkua ngoro na gũtiganĩria ũrĩmi wa kahũa ta ũrĩa Wambui wa Icũgũ aratarĩria. Hĩndĩ ya mũcemanio wa honge cia ũgitĩri Gĩthũngũri na atongoria a matũũra ma Gathũgũ, Kĩratina, Gĩbicoi, wadi-inĩ ya Komothai, wongerereku wa wendia na ũnyui wa njohi nĩ ũndũ ũmwe ũgwetetwo ta thĩna mũnene ũrĩa ũkoretwo kuo matũũra-inĩ. Marauga ayuthi aingĩ arĩa maingĩrĩire ũnyui mũkĩrũku ũcũngĩrĩirie aingĩ ao kũrika ũici-inĩ wa kahũa mĩgũnda-inĩ, kuona aingĩ nĩ maregete nginyagia kũruta mawĩra, ĩndĩ ũici ũgakorwo nĩyo njĩra hũthũ yao kuona mbeca cia kũnyua njohi. Nĩ tũrĩ na mathĩna marĩa mararehwo mũno nĩ ũhoro wa ũnyui wa njohi, tondũ irabu iria tũrĩ nacio ciakĩtwo mĩgũnda-inĩ ya andũ, na irabu icio citikoragwo cikĩoperate mathaa marĩa magĩrĩire. Moco nĩ ira affect nginya ciana cia itũũra, nĩ tondũ andũ acio marĩkia kũnyua gũtirĩ ũndũ matangĩka na matangiuga, na gũtirĩ ũndũ matathiaga naguo na mbere na kwaria mĩario ĩtarĩ mĩagĩrĩru. Ĩtoguo tu, arũgamĩrĩri a ithĩi ta gĩa Gatũnyũ na New Thwaita maugĩte nĩ ciahingirwo kũrũmĩrĩra ũici wa kahũa, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie arĩmi aingĩ gũkua ngoro mwena ũyũ na gũtiganĩria ũrĩmi wa kahũa. Watchmen meho twandĩkĩte Okabi makĩithia kahũa ũtukũ ithaa ici erĩ na magĩkua indo ciothe na magĩthiĩ. Thutha ũcio arĩmi nĩ maremirwo nĩ kũrĩma magĩkua ngoro na makĩrekereria mĩgũnda yao, na marekereria magakũrĩma ithĩi icio itũrĩte ikomete ona ũmũthĩ. Rũcinĩ ũrakora andũ makomete gũkũ nja, matiraruta wĩra na nĩ marenda kũrĩa na nĩ marenda kwĩhumba, koguo matuĩkĩte a kũiya gĩthĩi. They have vandalized everything, makaiya indo cia mĩnanda. Ta mweri mũthiru nĩ mathire nginya maraiya mita ya thitima, kuonania wagi wa ũgitĩri nĩ ũndũ wa njohi kuongerereka itũũra-inĩ rĩrĩ. Koguo ihoya ritũ nĩ rĩrĩ, gavana nĩ waheire wĩra mũndũ ũtagĩrĩire mũheanĩre-inĩ wa license. Rĩu marauga thĩna ũyũ wothe ũkũninwo wona bodi ya ũheani wa marũa ma kũhingũra irabu ya kaunti ya Kiambu kũrora werũ na makĩria birigiceni ya kũhukia njohi thumu ĩkorwo ĩkĩambĩkwo. Tũrĩ na thĩna ũcio wa gũkorwo nĩ tũrona andũ arĩa anini aitũ nĩ tũmathikĩte andũ aingĩ mũno, tũgathika andũ itũũra mĩeri-inĩ na tũgathika makĩria ya andũ atano anini, na kosi ya ikuũ ciao nĩ ĩrakorwo ĩrĩ njohi. Rĩu nĩ tũrĩ na thĩna na tũkoria tũngĩrĩrĩra ũ, nĩ tondũ county government nĩyo nyene ya kũheana marũa ma wonjoria kana wa bar operation, na tũgakĩona kũndũ kũngĩ iraheanwo gũtiragĩrĩra, tũgakĩũria thirikari ĩtũteithie yũke yone irabu ta icio. Nĩ magĩrĩire marore marũa marĩa maraheana mau ma 24 mahana, population ĩhana atĩa ĩrĩa ĩ kũu na taũni ĩhana atĩa, tondũ ndũngĩkorwo nduka nĩ ithatũ no irabu nĩ ithano cia 24, mbucĩrĩ nĩ ĩmwe, mĩkawa nĩ ĩrĩ, ũguo population ngwĩciria nĩ wona nĩ taũni nini. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Thwaita, Komothai, gĩcigo mbunge gĩa Gĩthũngũri, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Mwĩroreri, hau nĩho tũgwĩkĩrĩra hagakoma, tũcoke tũcokererie mwena ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa iharo tũmenye nakuo gwatinda. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgoocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku, ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũra ĩthererũkĩte, ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra, rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa, hihinya star 811 star 487 hash wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ, ũkenie arĩa othe marakũhũrĩra thimũ, star 811 star 487. Nĩ wĩharĩirie kũnyita taito ya mũgũnda kana nyũmba ya kĩroto gĩaku? Ndũkarore hanene kuma mĩgũnda, nyũmba itarĩ njake irakwo mahinda maya o nginyagia ndĩkuo ũhũre cabi wĩingĩre. Twĩ haha nĩ ũndũ waku na thogora nĩ wa mũhuko waku, na tondũ ti hahũthũ kwambia rũgendo rũrũ, tũkarehe ataramu othe marabatarĩka wĩigithia-inĩ.